Kihinde giki gya Christmas. Tuhurire thimo kwetukira 0790 300 300. Physical activity ni weri fata muno hari ciana tondu waria ucoka wike physical activity mwiri waku ni uhataka ku balance nitole guko we no besha uigaga bengi o kiria wona ukaiga bengi no ndwikaga atia koguo twikaga gitonga nake mwana uyu uraria na ndana activities ri atwikaga gitonga giake kia nyama tondu irio icio ikonivata go igatwika maguta Fareno urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo etagwo na Nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Twacokereria rĩngĩ tũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa arĩmi a macani thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga moretio gũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra harĩ ũrĩmi wa macani kuona rĩu macani mũthemba wa orthodox marĩ na thoko nja ya bũrũri makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa arĩmi a macani gĩthĩ-inĩ gĩa Thumaita gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩmi nĩ morĩtie marũmbũiyo na njĩra ya kũheo gĩcunjĩ kĩnini kĩa bonathi ya o mwaka nĩguo mahote gũcokia arutwo cukuru mweri wa mbere mwaka tũrorete ta ũrĩa Boni Thuku aratarĩria. Hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka wa arĩmi a macani gĩthĩ-inĩ gĩa Thumaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩmi nĩ morĩtio mathio na mbere na kũnyitĩrĩra ũrĩmi ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ magunĩka na njĩra nene. Arĩmi marenda marũmbũiyo na njĩra ya kũheo gĩcunjĩ kĩnini kĩa bonathi ya o mwaka mweri-inĩ wa Januari makĩria rĩrĩa magakorwo magĩcokia ciana ciao thukuru. Januari nĩ tũrathiĩ gũcokia ciana cukuru na tũtina mbeca cia macani koguo tũkama request metĩkĩre gũtũnengera mini bonus mweri wa Januari itikathi bare yumagira mweri-inĩ wa kana koguo ni ndira arĩrĩria andũ arĩa mothe tũtena mbia cia gũcokia ciana Januari tũbewe ciringi 10 nigetha ciana citũ ibote kuthoma. Na kũringana na ũrũgamĩrĩri wa ithĩi mwena ũyũ majani ma orthodox nĩ mareka wega thoko-inĩ cia nja wa bũrũri na nĩ igũkorwo igĩteithia arĩmi makĩria. Ũrĩa cai watuo wathiĩ factory waniario ekĩra maĩ-inĩ ũkauma ithangũ rĩu ĩyo nĩ orthodox tea na nĩyo mwarabu ndaika ĩno arenda. Ũmũthĩ tũrathia orthodox yetererwe kũgũrwa kĩogu ũyũ nĩ wĩra directors macirikianĩte nĩgetha mabote as much as possible kuona mũrĩmi na reap the benefit ya ũkũria wake. Arĩmi magathĩrĩirie ũtongoria mwerũ ũrĩa wĩrĩga kũmbwo rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa majani na maroria ũteti wĩigwo haraya na ũrĩmi ũyũ. Nĩ tũiga atĩrĩrĩ tiyo reform ya ĩkĩtwo nĩ tie bodi itũ rĩ sisi tumekubaliana naye. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thumaita gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengi mũno Boni Thuku na riboti ĩyo. Nĩyo riboti ĩyo tũgwĩkĩra gaturumo nayo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ tũgũcemania rĩngĩ ona cihanda thaa 3 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mũthenya wa taũkĩro ũmũthĩ tukirongoreria mihinga ĩrĩa ĩkoragwo kuo harĩ gũkinyĩra ihoto itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Honorable Stanley Mũnga Gĩthũngũri. Mahoya ma macakaya ma Honorable Stanley Mũnga Gĩthũngũri magakorwo gwake mũciĩ Karen wa kerĩ mweri 3 na wa 3 mweri 7 ũyũ wa December thaa 11 nginya thinacara hwaĩ-inĩ. Agathikwo igongona-inĩ rĩa keheri-inĩ na nĩ mũrĩmenyithio mũthenya wa igongona rĩa kĩririkano.
Honorable Stanley Moga Githunguri nĩ mũthuri wa mwendwo nĩ ire Elizabeth Karũngari Moga Githunguri nĩ ithe wa Joan Nyawĩra Githunguri, Lilian Wanjirũ Githunguri, Jerry Githunguri Mukabana, Lilian Joy Nyagaki Githunguri, Joseph Moga Githunguri na Francis Wanjihia Githunguri. Nĩ ciciarawe wa Edward Mukabana na Jacqueline Mogai Githunguri. Nĩ gukawe wa Jonathan, Noni, Moga, Alika, Jumai, Lari, Masud, Mishaera, Joseph na Adam. Nĩ mũriũ watigaire Githunguri Thara na Lilian Nyagaki Githunguri. Nĩ sanino watigaire Chief Francis Wanjihia Juse na Marjorie Nyakiago. Maciaranĩirwo na Sarah Njoki Maina na Rosemary Wanjikũ Githunguri. Nĩ maramwe wa Joseph Maina, Sylvia Nderitu kana Mama Ciugo, mũtigaire John Kahũmbũ, mũtigaire Mũthoni Mũthĩga, Anna Ngĩma Mwai, Margaret Warigia Kang'ethe, mũtigaire Rirĩ Nyathogora Ogunda na Dr. Maina Wanjihia. Ararĩ mũrũ wa ithe, mamawe, kazini na mũrata na mũtari wa aingĩ. Honorable Stanley Moga Githunguri nĩ aratungatĩte bũrũri wa Kenya ta Executive Chairman of National Bank of Kenya na mũmbunge wa Kiambaa constituency. Ararĩ mũhũri wa biacara njorua, mwambĩrĩria, mũikarĩri gĩtĩ na mũrũgamĩrĩri wa kambuni itiganĩte iria nĩ hamwe na Jeminia Insurance Company. Ararĩ ũteithio kũrĩ aingĩ na nĩ arĩagagwo mũno nĩ arĩa maramũĩ wega. Moko-inĩ ma Ngai hurũka ũhoro Honorable Stanley Moga Githunguri, no ngoro-inĩ citũ gũtũũra tene na tene o nginya tũkonana rĩngĩ. Amen. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Gabriel Ndirango Komu kana Jose nĩ mwana watigaire Komu na Nyokabi. Nĩ mũthuri wa Francis Kanyanduru Ndirango. Aciaranĩirwo na mũtigaire Peter Waweru Komu, Mĩrĩ wa Njirũ Ngigĩ, Rucia wa Ngũi Gĩtundu, Teresia Nyambura Ruoro na Grace Mũgũre Rainas. Nĩ ithe wa mũtigaire Mĩrĩ wa Mbũi, Margaret Nyokabi, Sarafina Njeri, mũtigaire James Komu, John Kafogua wa Georgia USA, Mĩrĩ wa Njirũ wa Georgia USA, Magdalene wa Njirũ Mũigai, Rucia wa Ngũi, Elizabeth Gathoni, Peter Waweru, Teresia Nyambura, Monica Wanjikũ, mũtigaire Agnes Waithĩra na Grace Mũgũre. Ararĩ guka wa ingĩ na nĩ aretĩtwo baba rĩa kerĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kahinga Gacege kuma thaa 10. Mwĩrĩko KU mocarĩ mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Gabriel Ndirango Komu kana Jose koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Beatrice Waithĩra Waweru, nĩ mwana wa mũtigaire Moses Waweru na mũtigaire Rosemary Rongai. Aciaranĩirwo na mũtigaire Samuel Hahanyu, mũtigaire Hannah Gĩthigio, Emily Mũhĩa, Martha Ndung'u wa USA na mũtigaire John Mburu. Nyina wa Rosemary Wanjikũ Kahara, mũtigaire Moses Waweru, mũtigaire Hannah Wanjira, Emily Mwaũra Mwembu, Irene Iraria na Samuel Hahanyu. Nĩ cũcũ na maitũ wa andũ aingĩ. Andũ maracemania gwake Kawendani na mwĩrĩ ũkarutwo KU mocarĩ mũthenya wa gatano mweri 9 mweri wa Disemba thaa rũcinĩ. Mitha ĩgakorwo St. Joseph Catholic Church Kawasukari thaa 3 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩra kwa mũciĩ kĩa Mwangi. Nĩ Ngai watũheire maitũ Beti na nĩwe wacoka kũmũgetha. Akome thayũ Beatrice Waithĩra Waweru. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Reverend Leonard Kimani Mũngai kĩrĩa kĩonekanĩire arĩ